Yes. And apparently I've noticed my estate Tene. Remember gashira muno wera-ini ucio ri. They are young men. Yes. They are doing very well in manicure and pedicure. Yes. No you are to gatiriri kana mutumia kwenda thi guthondekwo ndwara ukamenya ko kundu muthiaga ri wambe okunuriro eno because she is going to be there a while. Yes. Ndia gukuiga. Yes. Manicure and pedicure is even no longer a female affair. Yes. Yes, ari ona rume ni metikiria maundu mau. Hiazweka riu nitutihakagwo ki nail polish. Ni atigire wetwo Cutex. Cutex is old. It's very old. Cutex is Yaluron. It's still there, the brand. It's old. Not really. We don't see how manicure and pedicure. Tene na titene munori would have been a very non-progressive business. What is the best of you? You go to the total. Especially Rogo. To the one Rogo. I don't material be about Duara. Ah, sir. Yes. I shall really. On occasional times, no akora for lady. Moga surprise. Mukero adumareke. Mweke mokogwo. Yes. Muroro doara. Yes. Actually, moga ni wakuma the siana jari would have been forgiven with she and the tortoise. Or a tato. Utongoria wa thukuru niwetagia random parades. Yes. Cia gwika hygiene check. Yes. Kwanza kugia twekire ba ya cironekana kuu guraro nyingi ni cia mahanya. You know, girls would fight with their nails. Yes. Nitwara matwara moru. Yes. Dwara njuru. Dwara njuru kinya kam. Yes. Igecoke koma. Yes. Koma, it was of course an adaptation. Ya wiro le mundu ekatia. Aruta. Yes. Riu ni nya muno giakoria se mundu ni athie gutho. You actually we had never had that tugikura. Ati ukigote mamu anyu athie guthondekwo ndwara. No. For what? Agetha ki. Nigetha ndu. See Duarari on a mogia list out, which was practically the entire school. Mwiro mukarege Duarari. You would employ rudimentary methods. Tamagego. No wakiria andu ndeciragia ni malnutrition mari ya ndwara ni ukosefu wa madini riu mari ya ndwara ukona gatigarite ka centimeter nuthu. Yes. Arite ndwara tura o giki riu acio na mekega mwarimu agatheka riu nake ocie no nyihu ocio nake riu is off. It's way below the minimum. Yes. Riu agiona riu mwero o mundu arege ndwara. Yes. 5 minutes. 5 minutes. And you come for inspection. Na mukero muno dakarie. You see there was a difference. You would tell. Rwaro akure gona maego. Na rwaro rege ki. Rwaro rege wega. Yes. Riu kiri andu marega ndwara na kionere. Aitha kahiu na ti kahiu kana gakeraga nyeni. Avana ni ukurihwo. Ni ukurihwo wega. Ni wethe kahiu kabugi. Yes. Kana kaumire ki. Kahiu gaciri kana kaumire munyito. Yes. And it was an expertise affair. Yes. Actually we had a risky. Ne kanyoi. Laser blade. Yes. Tondu kanyoi ongiahetirie hanini kadire. It would sing. Yes. And it was not a good experience. Yes. Duara teneri. And you see, Rogo tena gutiare sewage. So the soil was practically clean. Gotie mundu araga sewage. Gotie mundu na pollution. Gotie mundu umanaja oftenly. So the soil is basically organic. And the na ciare ya tiri. Kwaja kwaura kabura kani. Yes. Yes. Esi na ciare ya tiri cia thiko itiriaga. No ndo una cio cia thiko ici ri. Medari. Mutumia ne heagwo the iron, the folic, whatever. Riu mwana cio kiuma ena ke? Ena madini mothe. Ena minerals.
tene ciana nĩ cia minda tĩri. Tene mwana rĩ arĩ atĩria akahũnĩrĩrio na irio. Kuona ndwara theru iria cietagwo theru was just in a newborn. Racuka-inĩ na dunia ona rũgongo cile it was you know like watching a movie. Na kiona andũ nĩ manyita twana twa mwana ũũ. They have never seen anything like that. Kuna mareka kano gai taritu warama. Leo twakure twana ta uma ithinga na mukura nyungu. No, it was not a growing concern. Hiyo ndiari ati big deal. Yes. Acha Duara for who? Actually mauga ni kuonania moko maku ni urutithagia wira. No, they used to employ the statement of dirty hands as a sign of clean money. Leo thondeke pedicure coke harũrũkie thumu. Ucoke uthi ugatũgũtĩre ng'ombe mahuti. Yes. Ti chlorophyll ti tĩri. Yes. Ano na nyeni cia tene nĩ ciarĩ ngirini mũcamu. Nyitu. Yes. Ũmenya no ũrĩgĩa methi no gĩthiga kĩ? Irigo. Marigo. Actually hands moko mahana rĩ. Ũngĩathie rũgongo ũnyitithie mũndũ kĩndũ kĩa white. 99% of the chances you will see traces of red. Alikio ona gũtũkora ihoro wa itambaya. He mũndũ athiaga kũndũ kwara gĩtambaya agakĩarũra. Yes. Tondũ nĩ aramenya wega nĩ egũtiga traces stamp. Ndwara kwanja cia magũrũ especially ihĩrĩ warengagwo warutwo ndutu. You know, the fleas here do today. They had a way of going under the nail. Idio ndagĩtarĩ Kamau andutu atanoka. Yes. Mũirĩtu tu aika nginya nĩ kũmenya kũruta cũcũ wanyu ndutu. Na bini. Yes. Rĩu arutwo ndutu icio you will be forcibly ridiculed. Yes. No nginya ũngĩarengirwo ndwara. No menya ndwara cia rũgongo ona haha nĩ rũkata cioka. Nĩ rũkata nyingĩ citiahotanaga na ndwara irĩkũ. Aithondekire. Yes. Matiamenyete nĩ kũrĩ andũ momĩtie ndwara. Matiamenyaga nĩ kũrĩ ngĩnji yake. Ndwara cia rũgongo ciarĩ heavy gate. Yes. Ta rĩu thaa ici ngĩkũrehera icungwa rĩ, you will find it very difficult go pili na ndwara ici ciaku. Yes. No ndungionire he. And you feel nothing. Nothing. Okay. He. Ũkarĩthiĩ na raini ũũ. Ũkarĩtwara ũguo na raini. Yes. Koratha kana mũndũ wathandũra mbembe nyũmũ na rũwara. Rĩu ti fati. Rĩu mũndũ aikarĩte hau nja wa nyũmba agĩthiĩ icungwa na raini. Ambagakia kania gatotia hi. Acoka gathiĩ na raini. Yes. Na nĩ mũcukani-inĩ wa gũcemaga ũguo. Yes. Ũkahihinya wahihinya ikoro rĩrĩa icungwa ũkona nĩ rĩraruta tũmaĩ. The juice. Yes. Ũkarĩkuhĩrĩria ritho. No, airĩtu ona ũhoro wa kũgemia ndwara rĩ matagia at a very advanced age. Yes. Na wakora they would use rudimentary methods. Ũngĩonie mũirĩtu na cutex rũgongo, it's a donation. No, wakiona cutex iko ona mbio ũrutĩte kũ. And the people's minds were clouded. Ũngĩanjire kwĩyaka cutex ũguo rĩ, you would be accused of wanting to recruit into illegal trade. Yakĩenda gũtemania wĩ mwana wa mũirĩtu. You would be accused of becoming a merchant of a peddler of pleasure and illicit love.
Kwaya rĩu kwĩ meho atũmanaga akĩra mũndũ wauma Nairobi, especially kũrĩ sister kana mũndũ wathiĩ Nairobi ũkandehera hina. Yes, hina. Yes, hina nayo rĩ, it was a process. Yes, no, hina was a tedious process. You see, ya motagwo rwara igũrũ ĩkombererwo kahũba akana tarĩ kĩrĩa kĩa huko agacoka ethe nyore ohe heruye. Yes, nigetha riu inyite rwara. Yes, woe unto you if you are a boy child in a home of girls and they would lure you wekira kara kamwe hina, your father would almost amputate that. Pero twekete ndo we. What are you? Kabagoroka. Twekete muiretu niwekira irinda. Gogorera irinda. Ndakora muiretu na hina icio. Na niwe ndu ndangekira uguo muci. Ona muiretu mugunda ikarete o. Hina enywe. Egucie. Egucie rangi. They are not tattoo. Never mind, the hina would not look so good. Actually, some of the kinds of hina would make you look like a saucer. Ito na ne are experts. Yes, ne are expert ya kumikira. And there were the shades, not a makeup. Kwe shade ya mundu muiro mweru. Riu nu akora mundu ekete giteri kiho. Full time wana ta mundu ukuhandaga. Now, it would blend well with the environment and the day-to-day life. Yes. Ya gura kwaja duara cia ihe. Wareke ũngĩathire ũcemanie na mutino wa kũhĩngwo wega. Iyo kaũrwo stopper. Nĩ ground. And you would be accused. You would not know consolation. Accused of go thirorete ki iguru. Iguru ta gogo. Nekuo no tarona. Na ndirakwira wahingwo wega. Utanamba kurora the level of damage. Wamba uthina kaguru kamwe kilomita ta 4. Wete kuguru. Niu warora level ya injury. Hau nĩyo wapanika maita matatu. Wajo hĩngĩtwo rwara rũgakonoka. Yes. Wara ũguo kauga ngai. Na he ũndũ wahĩnjagwo nginya your peers would have to report that to the authorities. We may have a serious injury. Na no gũtiarĩ pain killer. Ate pain killer ciumĩte kũ? Kwanja ũhĩngwo tengererio ate Panado. Ai. Cia duka. Kana toro thibitari. No. Nĩ mũtũndũ na cumbĩ ruo rwerũhio. And that is how some girls cannot wear peep-toe shoes. Nĩ peep-toe. Kĩratũ gĩkĩ gĩkoragwo na karima mbere. Rĩu kara gaka kanene rĩ. Nĩko gathũndagia. Gacema. Rĩu kwa airĩtu mahĩngirwo tene. Mangĩkĩra peep-toe ĩyo rĩ. No wĩcirie nĩ ta ngauthi ĩthũndĩte. They can't. They can't. They'll make it closed. Yes. Wana matiekira sando ishiguragwo gũkũ Emirates. Hapana. Ciana ciacemania na natural calamities. Ikĩhurũka na ikĩdeform. Yes. Ta nducu nĩ ciarĩ ya kĩara wega. No, he matarĩ kĩara rwara ona rũrĩkũ. Rwathirire ruothe. Yes. Ngoja tũtũ tũnini nĩtuo twakorwo twĩ victim. Rĩu agĩkĩra peep-toe rĩ, tondũ ndarĩ na rwara rĩ no wĩcirie nĩ smoke. No, these wonderful ladies, they have gone through a lot. I have never seen that. Era kenda na fote thiri. Jumatatu nginya gatano.